Ruhonge rwa urathi wa riera rugite mena ya ruguru rwa bururi gatagate wa bururi hamwe na Nairobi. Mbura nene ni gukorwo ikiura thiini wa thikũ igĩrĩ ciũkĩte. Ruhonge ruru ni rurutĩte mũkana kũrĩ aikari a icigo cia Aberdares, Mount Kenya hamwe na icigo iria cirĩ hakuhĩ na irĩma gũikara me maitho tondũ icigo icio ciahota gũkorwo na matuĩka. Mbura ĩyo nene ĩrĩa ĩrerwo ĩgũkorwo na mũiyũro wa maĩ hamwe na matuĩka ĩrĩgĩrĩirwo kuura kaunti 31 iria nĩ hamwe na Nyandarua, Nyeri, Embu, Meru, Laikipia, Nakuru, Kiambu, Murang'a na Nairobi. Kana nituthite hathara nene. Gũgĩkĩa ũmũthĩ mbura nene nĩ yurire itũũra rĩa Ihũrũ Rũteto thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri kũrĩa irio nyingĩ cithũkangĩtio. Arĩmi makiuga irio iria mararĩmaga cia kwendia na nja wa bũrũri nĩ ithũkangĩtio ciothe na gũtirĩ kĩndũ mangĩhotire gũthara. Twahandĩte twĩcirĩtie hihi tondũ nĩ mbura nini ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, hihi nĩ tũkona kĩndũ kĩega, no rĩu mbura nĩ ĩrakĩrire na nĩ haroneka atĩ nĩ hathara tũgũthiĩ tondũ indo imwe nĩ itwarĩtwo, irio ingĩ ikabutha. Ona kũrĩa kũhandĩtwo waru na rũgongo-inĩ, waru icio tũtirona ihinda rĩa gũcihũra ndawa tondũ mbura ĩraura o mũthenya, koguo nacio nĩ kũhĩa irahĩa nĩ ũndũ wa mbura ĩno nene ũguo. Koguo tũrona mbura ĩno nĩ gũtũtwara hathara, na kũringana na ũrĩa tũrathiĩ tũkĩragwo no gũthiĩ na mbere na kuura, tũkona ti baida tũkuona harĩ mbura ĩno. Ũyũ nĩ mũiyũro wĩ gũkũ, mboga yothe roneka oro kĩongo, tutirĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa mboga ĩno, na nĩyo tũrarĩ na mwĩhoko atĩ January nĩ gũtũthomithĩria ciana, na rĩu ndagĩka ta ĩno nĩ tũrarigwo nĩ nakũ tũgũthiĩ. Arĩmi maugĩte mbura ĩno yathiĩ na mbere nĩ kwananga irio nyingĩ, gũkĩrĩkana magetha marĩa marerĩgĩrĩirwo mahota kũnyihia kana kwaga angĩkorwo mbura ĩno nĩ gũthiĩ na mbere. Rĩu ndagĩka ta ĩno ndikuona ũndũ thirikari ĩngĩtũteithia kana ithuĩ tũngĩĩteithia tondũ rĩu mbura nĩ ĩkĩrĩte harĩa rĩu tũngĩĩteithia. Akorwo nĩ mĩtaro ta ĩno twenjaga ya gũte maĩ, mbura yurĩte ĩgakĩra ĩkaiyũra mĩkaro ĩyo na ĩkauna makĩria. So tũtirona ũndũ ũngĩ tũngĩĩka kana tũngĩrĩrĩra thirikari ndagĩka ĩno ĩtũteithie. Rĩu nĩ anga twĩciririe ũhoro wa mwaka ũngĩ na ihinda rĩngĩ rĩngĩũka tũmenye ũrĩa tũrĩgiragĩrĩria mbura ta ĩno gũtũtwara hathara. Nĩ kũmaka tũramaka mũno tondũ mwĩhoko witũ wothe nĩ ũthereretio nĩ maĩ, tondũ wa mbere tũrarĩ arĩmi a macani maitũ mothe kila gũkũ tũrĩ nĩmo mararĩ mwĩhoko witũ na nĩo mothe nĩ marathire ũrĩa kũrathire, na rĩu tũracoka tũrakiuga tũtigũkua ngoro tondũ tũrĩ arĩmi, tũraingĩra thĩinĩ wa mũgũnda tũrahanda mboga ici mũrona gũkũ, mboga nacio nĩ mũrona ũrĩa citwarithĩtie. Ruhonge rwa urathi wa riera rugĩte mbura ĩno ĩgũthiĩ na mbere nginya mũthia wa mweri ũyũ, onakorwo mũthenya wa Jumamothi kiumia gĩkĩ ndĩgũkorwo ĩ nene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari. Koguo nĩ hathara kana nĩ tũthite hathara nene.